Nĩ amwe a amemba a gĩkundi kĩa ritho rĩa tha arĩa marorota atongoria a ikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa kũrerĩkana nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhũra ũteti wa 2022 handũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano. Kĩndũ kĩrĩa maraithĩria mũno nĩ maũndũ ma 2022 handũ ha matũrutĩre wĩra na handũ ha makinyĩre mũndũ ũrĩa mũnini witũ wa Nyandarua. Ũguo nĩ tũmakĩte mũno nĩ inyuĩ atongoria. Hena ũndũ ũmwe tũrenda kũmwĩra, itua rĩa mũico nĩ ithuĩ twĩ narĩo. We ũrenda ngavana, ithuĩ twĩ na itua rĩa mũico. We ũrenda kĩrĩa kĩngĩ ũrenda, nĩ ithuĩ twĩ na kura. Na nĩ ithuĩ twĩ macinani, tondũ inyuĩ nĩ mũremetwo nĩ gũkinyĩra andũ na mawĩra. Mũkaruma nĩ gũkinyĩra andũ na maũndũ marĩa twamũthurĩire. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Olkalao, atumia aya maugĩte ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũcũngĩrĩirie njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka atongoria o gĩkundi gĩkĩgucia mũkwa na mwena wakĩo itemi-inĩ rĩa kwĩhũthĩria kĩbarũa kĩa mwaka tũrorete. Tũgakĩũrania atĩrĩrĩ ithuĩ ta atumia, tondũ nĩ mũingĩrĩre siasa ya 2022 miradi ĩno twamũthurĩire nĩ mũkũrĩkia. Mũgoka mũkaruma mũthamaki wa bũrũri tũkamũkirĩra, mũgoka mũkaruma gavana wa Nyandarua Francis Kimemia tũmakamũkirĩra, tondũ nĩ muonete nĩ mũhoreri mũno na ndarĩ arumana. Na rĩu maremirwo nĩ kũnyitana, kinya president nĩ agire ha kũingĩrĩra nĩgetha tũteithie ta atumia na ciana citũ. Ndĩreciria kahinda kanyu nĩ kanini mũno atongoria arĩa tũthurĩte Nyandarua. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte ngayũkano ĩno nĩyo ĩtũmĩte mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua wage gũkinyĩrwo nĩ motungata matiganĩte, kuona kĩrĩa rĩu atongoria makumĩtie nĩ haranio iria itaraguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Na karĩ kanini ũguo tũroria korwo mwanyitana nĩgetha tũkonania narĩ kaũndũ kamwe mũkorwo mũtwĩkĩire mũnyitanĩte. Kahinda-inĩ oro kau gĩkundi gĩkĩ kiugĩte no kĩrathiĩ na mbere na gũthoma riboti ya BBI nĩguo gĩkahota gũtua matua makinyanĩru hĩndĩ ya gwĩkĩria riboti ĩno kura ya mawoni, na gĩkoria o Mũkenya etĩkĩre gwĩthomera riboti ĩno nĩguo ndakanakungio wara. Mũndũ ũcio wa kawaida maũndũ marĩa BBI kũmateithia nĩ tũrathiĩ tũkĩmararaga na nĩ tũramera. Koguo rĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩbundithanagia na BBI nĩ ĩkũhĩtũka na twĩ thutha wa thirikari ĩrĩa ĩho, tondũ mũthuri ndarĩ aingatwo e nyũmba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.